Ici nĩ nyumba cia kanjo iria ciahetwo aruti wĩra a thirikari miaka ya nahau kabere na rĩu cirorete njĩra ya kũmomorwo nĩguo gwakwo nyumba ingĩ 1,500 cia kiiriu na cia raithi. Elizabeth wa Jiko nĩ ũmwe wa aikari a nyumba ici na tũrakorana nake arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria nyeki ya nja yake akiuga we ndarĩ na thĩna na thirikari gwaka nyumba njerũ. Niĩ hakwa nĩ atĩ nĩ ndĩbangĩte nĩ no ngacokia Ngai ngatho ndaikara kũndũ gũkũ na gũkoretwo gwĩka wega. No tondu no mende gugika uria marenda ri no the land is theirs gutiri undu ingimagiririria na atikire na thina. Guku guikaragwo ni family itanyihire 40 iria thirikari ya kaunti ya Nairobi roiga nĩ ikumariha o mundu ciringi 600 cia kumathamia. Engineers, they can be ingenious enough to relocate us somewhere and close off this place, build something and bring that one I would take, but going back, not coming back, so they just buy me off. Sijakaa hapa sana, niko ni miaka 21 na kuna wale wamekaa miaka karibu 50. Nyingĩ cia nyumba ici nĩ cia rumu 2 cia gũkomwo na makoretwo makĩrĩha gatagatĩ ga ciringi 4,500 na 10,000 iria marihaga kanjo ithenya-inĩ rĩa gũcitungata nĩguo itigate riri wacio. And the report said that these houses could stand for another 60-70 years. So we are wondering why bring such houses down? Why not just make use of the empty spaces and build something and just renovate these ones? I think that makes more economic. Aikari amwe makiuga kĩgĩna gĩa ciringi 600 nĩ kũmahinyĩrĩria ikĩringithanio na miaka ĩrĩa makoretwo gũkũ. Wamekubali kwa hiyo kitabu ile wametuletea ya kwamba ile pesa tumelipa juu, koti ilisema tusilipe, itakuwa kama deposit ya nyumba. Linakuja karibu 700,000. So ile wanatusema wanatupatia 600,000 ni kama pesa yetu. Kuma mweri muthiru nĩguo thirikari ya Nairobi yambĩrĩirie kũharĩria mĩbango ya kũmeheria gũkũ na maaya nĩ mamwe ma marũa marĩa makoretwo makĩamũkĩra. Harĩ mabuku matuhete woya 600,000 marauga maratuhe cia miaka 2 guthama ri. Harĩ contract marenda tu sign ya kuga atĩ twathiĩ nĩ tũgacoka na nyumba citũ cirĩkoragwo ciĩ milioni 3. No kwarĩrio nĩ mũndũ kwĩrwo ũũ nĩguo marenda, tũtirĩ twarĩrio nĩ mũndũ. No twathoma contract ĩyo nayo tũkona ĩna mahĩtia maingĩ mũno makĩria. Rĩu koguo andũ magakorwo mena guoya gũthiĩ kuoya mbeca icio. Ona gũtuĩka matireganĩte na mũbango wa thirikari wa gwaka nyumba cia thogora wa thĩ, aikari aya nĩ makĩria ma 40 rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi gũthagania gĩathĩ nao na kũhũthĩra mĩtaratara mĩagĩrĩru harĩ kũmeheria gũkũ. Wakati tumesoma hiyo kitabu hatujaelewana. Kwa ajili yale mambo yako kwa kitabu inaangalia upande moja, upande wa kaunti na yule mtu atakuja kujenga nyumba. Nyumba 1,500 nĩcio itanyĩtwo gwakwo gũkũ na kũringana na marũa marĩa mamũkĩrĩte mũndũ angĩenda gũcoka thutha wa miaka 2 wona nyumba icio ciarĩka no acoke akĩrĩha kĩgĩna gĩa ciringi milioni 3 kwa ihinda rĩa miaka 30. Mimi naweza kubali kurudi. Yeah. Maana yake nipate kitu hata naweza kuachia watoto yangu. Rĩu aikari aya metereire ciĩranĩro cia gavana wa Nairobi cia kũgĩa gĩathĩ nao nĩguo matikahobanĩrio ũmomori ũyũ kĩambĩrĩria ta ũrĩa kwĩrĩgĩirwo mĩeri-inĩ 2 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.